Tuthiĩte na mbere uko tukihaimba ngorofa ya Kiigunyi kia Wonjoria. Riu ni twakinya thiini wa ngorofa ya gatatu ya tabarĩra ya Kiigunyi kia Wonjoria. Aria tukoragwo tukihuthire muigire na muhuthiri wa mbeca na tugakuhe ugi uria werekereire nigetha gutigira ni wahuthira mbeca ciaku na njira yerekereire. Ni turacokia ngatho cia mwanya umuthi ni twanina mwaka kuma hindira watuheire rutha na ugicoka ugitwitikirie tuthi na mbere gutungata na tugikuonagia uria ungithi na mbere gukorwo ukiga mbeca ciaku. Kameme ni yakinyia mwaka umwe. Thank you. Na kiugo ciothe ngwiraga thi na mbere ukurukyanĩria hamwe na ithui nigetha tuthi na mbere uko tugigutungatira thiini wa Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no twandikire ndumiri nguhi kwetukira 21182 ona ningi no uthi thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kameme kuna mwaka na tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa gutucagura muthenya umuthi ni ndikite uko ndina mugeni uria gututeithiriria uko tugithi na mbere uko tukiingira kiondo-ini giki ya kumenya uria mbeca cirathi na mbere uko cikiruta wira ndiragutwara imwe nginya kaunti ya Nyeri ra tugutungana na muthuri uko tutaria maundu maigi mbeca na biacara sako ni tuko tukimenya maigi muno na mugeni wakwa wi mwega ndi mwega muno hamarito maku nitawo Joseph Kamau Jamuku na nini chairman wa biacara sako Society Limited. Thank you ni tondu wa gututikiria tukioro guku na ni tuke na muno ni tondu wa guthi nambe ko tukinyitane hamwe nawe tukiambiriria ri kioneki ya kwambiria biacara sako ri keimire ku biacara sako yambiririo ni yahuria biacara aria mari ku kahinda-ini kau ta miaka 20 mithiru na kioneki kana muoroto uria mari naguo ni uria mangihota guteithiriria ahuria biacara na makiria ria nini aria marambiria uhuri wa biacara uria mangihota kwambiriria na kwambiria kwigira muthithu na gutherema muno makiria tukiambiriria ri ihi kuma hindi ya mwambiririe ri nginya hau mukinyite ri ni mogaruku mariku mukoretwo mukiona thiini wa sako-ini yanyu kahinda-ini kana twambagiriria twari thi muno tondu hindi yo tutiari no horo wa mitambo ino ya computer na riu kahinda-ini gaka ni tuhotete gutambia na kunyitithania mitambo itu yothe hindi yo twathiaga tugiethaga andu kuria mari customers na tukamoera mbeca tukamaigira na kuma hau mundu aiga mbeca iria nacio tukamuhurira ta maita merika na matatu tukamuhe roni na akahota kwambiria biacara yake na ni tuonire andu aingi muno magiteithika no kuma hindi yo nginya haria turi twina ugaruruku muingi muno tondu twari na kawabici kanini na riu ni tuhotete kugia na wabici nyingi ona tukagea na honge nyingi thiini wa area no kindu kimwe gikorwo gikiguciriria andu ingi thuthi thiini wa undu ni kuona maundu mamwe ma maria mega mathondekeirwo na githungu ni gitagwo products hihi no tutaririe maundu mamwe ma maria mukorwo muhaririirie customers yanyu customer itu na nio twitaga members ni tumahaririirie products nyingi muno na products iria tumahaririirie ithiete itemete irengete miena yothe ni turi na products cia andu ethi nicio twitaga young men empowerment ni turi na products cia tumia ni turi na products cia ciana nigetha ciana citu ciambirie kuonio kuiga muthithu irio nini handu ha kuriaga mandathi na indo iria ingi ni turi na products cia huria biacara na ni turi na products cia investment na ni turi na asset financing mundu ngenda kugurirwo kindu ni akwirwo mbeca iria kuiga na kuma hau akagurirwo kiria arenda no wakorwo kihutia horo wigie mbeu njithi na nituko tukiona mbeu njithi maundu maria makoretwo magibatara na mabatara mbeca tondu wa kwambiririo turo hihi no tutaririe na njira ndikadikiru mbeu njithi mumeciritie atia ni twicitie horo wa mbeu njithi na njira hubuku muno makiria tondu kiria turageria kumataria na kumaringiriria mbere ni kumonereria mage na wendi wa kuiga muthithu nio saving marikia kuiga mundu akaiga kiria iga tukamuhuria maita matano tukamugurira kiria arenda aingĩ tukoretwo tukimagurira bikibiki angĩ tumagurire ngari ni kuri angĩ maingĩrĩire mubango-ini wa urimi mundu ni akaigua ni akwenda guthi kuiga nguku kana ng'ombe na tukamagurira kiria giothe mundu akwenda na aria othe metikirite na makaiguanira na ithui ni tuonete makirathimo na magiteithika muno makiria utuikaga atumia nio makoragwo makinyitirira mĩciĩ na nio makoragwo manyitirire bũrũri na njĩra nene na no wakorwo wagweta hena maundu mukoretwo mubangiria atumia hihi no tutari maundu mariku mamubangiria atumia aingĩ ni aria ahuria biacara iria nini na ni tuthiete tukanyitana na thirikari ya county ati kuria mahuragira biacara akorwo ni ibanda-ini iria iri kuria thoko-ini tukahota kuiguanira na thirikari icio ikarugamirira tari cio security ya roni rura mundu akuheo na ni mahetwo mbeca na tukona magiteithika kuri manyitanite group makabanga kuiga nguku kana ng'ombe na ni tuonete magiteithika ni kuri mathiete na njira nene magakinya nginya kuheo mawira ni thirikari na ni mokaga gukuna tukamahe mbeca na kiria kinene twikite hari atumia ni ati maroni maria tumaheaga interest rate yao iri thi hanini gukira maroni maria mangi
to tumaheaga na 10.5% na nĩ tuonaga magĩkenera na magateithĩka thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Ningĩ nĩ wakorwo wagweta ũhoro wĩgiĩ mũna maũndũ mũkoretwo mũbangĩire ciana na macio ciana mũbangĩire maũndũ marĩkũ? Nĩ tũthondekete account ya ciana ĩtagwo best account, tugathondeka tũnyũngũ tũnini harĩa kana kangĩkagia mũthithũ karĩa kũrĩa mũciĩ, nĩgetha kana kona kĩng'otore kana kĩrĩa kona ciringi ona kaheo kĩndũ gakarĩ ndathi gagaikia, na nĩ tuonete twana tũkĩambĩrĩria kũiga mũthithũ. Kanyũngũ kau gokaga kũhingũrĩrwo gũkũ bengi, mbeca iria ho ikaiga, na nĩ tuonete twana tũgĩcindanĩra harĩ ũhoro ũcio wa kũiga mũthithũ. Ingĩthiĩ takũrĩtie kĩũria kana athuri hena kĩndũ mũmaigĩire no maregene mũno na mandakarĩre mũno, ndiĩ kana athuri ona nĩ mũmaikĩtie nja kana mwĩ hamwe nao? Athuri meragwo nĩ wena indo ciothe, tondũ atumia meragwo nĩ athuri, ciana nĩ cia athuri, anake othe nĩ ciana cia athuri, na koguo indo iria ciothe irĩ kuo ciĩtĩkĩtio nĩ cia athuri, koguo nĩkĩo twamũrĩte o icio nini, na nĩ tuonete ũguo tondũ ona rĩrĩa twakinya kũheana marũni andũ arĩa aingĩ mathĩnĩkaga nĩ kwaga security, no acio twagweta anake, atumia na rĩu ciana, no athuri gũtirĩ kĩndũ magaga, koguo athuri nĩ matigĩirio maũndũ macio mangĩ mothe. Ngwĩciria hau nĩ hega mũno na nĩkĩo tugaga rĩu arũme hau nĩho tũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere ya twambĩte gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wa marũni marĩa ũkoragwo mũkĩheana rĩ, hihi no tũtwĩre mamwe ma marĩa mũkoragwo mwĩnamo ma mwanya matoneka thĩinĩ wa kambuni iria ingĩ? Mbere twĩtĩkĩtie biacara sacco nĩ sacco ya andũ othe, ĩnyitĩte ahũri a biacara, ĩkanyita arĩmi, ĩkanyita hawkers, ĩkanyita andũ a matatũ na andũ arĩa othe mararuta biacara cia mĩthemba yothe iria njĩtĩkĩrie nĩ thirikari. Na kĩrĩa kĩnene tuonete tũkĩmateithia nĩ ũhoro ũcio wa kũgĩa na investment, tũkamonia kũiga mũthithũ na mũndũ tauma na kĩndũ gĩake akahota kwĩgũrĩra. Ta rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ mũgũnda ndarĩ na mũgũnda, process ya kũgũra mũgũnda thĩinĩ wa bengi, ona gũtirĩ bengi ĩngĩhota kũgũrĩra mũndũ mũgũnda, tondũ bengi ndĩngĩeterera ũgathiĩ gũtinĩrio mũgũnda ũheo taitũ na yũke ĩtuĩke security. No ithuĩ nĩ tũhotaga gũtwarana na customer, akona mũgũnda, magathiĩ makarĩkanĩra, agatũrĩrwo tũrĩ o hamwe na taitũ ĩkauma na tũkamĩoya tũkamĩiga bengi na mũndũ ũcio tũkamũgũrĩra na akagĩa na kĩndũ gĩake. Ũcio nĩ ũndũ wonaga nĩ ũndũ wa mwanya, gũtarĩ institution ingĩ kana bengi ici nene cingĩka. Ũrĩa ũngĩ tuonete nĩ wa arĩmi, nĩ tuhotete gũteithia arĩmi na makĩria arĩmi a ng'ombe. Mũndũ ararĩ na kagombe kamũgoco, tũkamũgũrĩra ng'ombe ya nginya 100,200, ng'ombe ĩyo ĩkaigua ĩgatuĩka security, akambĩrĩria kũrĩha rũni na ng'ombe ĩkaigĩrwo insurance. Mũrori wakwa no tũthiĩ cioro na mbere, na nĩ njũĩ ingĩthiĩ ta kũũrĩria ũhoro wĩgiĩ rũni njoherera yawe ĩkoragwo ĩhana atĩa, rĩngĩ no wonete tanaruta wĩra wakwa na njĩra njega, no na ngĩkũragĩria rĩ, thiĩ na mbere gũkenia hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook. Korwo na kiũria ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182, ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kameme kuna mwaka, na tũgũcokeria ciũria iria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio nĩgetha ũthiĩ na mbere kũgĩteithĩka kĩmbeca. Tũgĩcoka harĩ we rĩ, mũndũ athiaga handũ njoherera ĩgũkorwo ĩ njega, no tũtarĩrie njoherera cianyu mũkoretwo mũcibangĩte tene nĩgetha gũtigĩra mũndũ ũrĩa mwahe rũni nĩ akorwo agĩteithĩka? Njoherera citũ nĩ itigaine kũringana na ũrĩa product ihana. Ta rĩu iria nyingĩ tũheanaga na 1% per month, nĩ kuga ĩmwe harĩ 100 mweri mũgima, nĩ ũndũ ũmwe na kuga 12% per month. Tũgacoka tũkera andũ ũngĩrĩha rũni rwaku no ũkorwo ũraugĩte ũkũrĩha na mĩaka 3, ũcoke ũrĩkie na mĩeri 6, ndũngĩtio njoherera ya mahinda macio matigaru, ĩkinyaga o hau na ĩtaragwo na ihinda rĩrĩa ũhũthĩrĩte. Ihinda rĩrĩa ũtahũthĩrĩte rĩu rĩtitaragwo. Nĩ ngugĩte marũni ma atumia marĩhagwo na 10.5%, manake no ũndũ ũmwe 10.5%. Nĩ tũrĩ rũni rwa medical, mũndũ angĩkorwo mũrwaru na nĩ arĩ na account o ĩngĩ, tondũ gũtikĩrĩ account ũngĩhingũra ya mũrimũ, o ĩrĩa yothe ũngĩkorwo nayo ũcoke ũgĩe na mũrimũ, tondũ nĩ tũĩ mũrimũ ndũrehaga baida na interest ya rũni rwa mũrimũ nayo ĩrĩ raithi, ona yũkaga o 10.5%. Nĩ njũĩ mũndũ o wothe Mwonjoria kana mũkenyoro wothe angĩenda kũiga ũtonga wake handũ ũraciara, nĩ njua kambuni iria ingĩ cikĩheana dividends mũico wa mwaka, ndiũ kana hihi kambuni yanyu nĩ itigĩrĩirwo harĩ ũhoro ũyũ? Nĩ tũheanaga dividend, na mwaka ũcio wathirĩte twaheanĩte na 16% nĩcio tũkoretwo tũkĩheana, no mwaka ũyũ ona kũrĩ na moritũ marĩa mararĩ kuuma mwaka ũcio ũrathirire, nĩ tũrahotire kũheana dividend na 17%, na icio nĩcio tũrarĩha andũ aitũ kahinda-inĩ gaka. Nacio interest rate on savings, iria mbeca iria mũndũ aigĩte
turarihana 10%. Heno ndumwe ndirona wa mwanya na inyuĩ nĩ kũrĩ services imwe mũrakorwo mũkĩhe customer anyu itaraheo nĩ andũ arĩa angĩ. Hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩrie imwe cia services ici mũrakorwo mũkĩheana kana motungata maya? Customer itu nĩ tũmaheaga service twĩtaga door to door service. Door to door nĩ kuga nĩ tũthiaga o kũrĩa mararutĩra mabiacara mao. Nĩ tũrĩ na aruti a wĩra itu mathiaga na POS, point of sale gadget, agathia akoya mbeca cia mundu akahura ikaingira bengi o ndagika ĩyo na mundu ucio ndangiuma wĩra-inĩ harĩa arĩ. Customer nĩ makenagio mũno nĩ ũndũ ũcio, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ona mahote kũrĩha marũni mao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, makahota kwĩigĩra mũthithũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũndũ ũrĩa ũkũigua ndagweterera andũ acio a door to door no ahote kũiga mbeca na thimũ. Nĩ tũrĩ na pay bill 400 300, mũndũ ahũre ĩyo acoke ekĩre account number yake, mbeca icio cingagĩra account-inĩ. Maũndũ macio nĩmo tuonete tũkĩhe andũ na tũkona magĩkenera. Marũni maya manyu rĩ, mũndũ nĩgetha akorwo erĩ, kwĩna angĩ mokaga makoya na matirahota gũkorwo makĩrĩha rũni. Andũ arĩa marega kũrĩha rũni mũmekaga atĩa? Twĩtĩkĩtie Biacara Sacco is your reliable business partner. Nĩ mũrata waku thĩinĩ wa Wonjoria. Koguo nĩ tũringagĩrĩria andũ aitũ. Ũngĩigua ta ũraremererwo hanini, ũka wabici, ũke wĩyarie, wĩkwo refinancing kana tũ structure rũni rwaku nĩgetha mĩrĩhĩre hũthe. Tondũ tũtiendete, tũtingĩenda handũ tũkinye kwendia kĩndũ kĩa mũndũ, na ũndũ ũcio nĩguo tuonaga ũgĩteithia. No mũndũ angĩtuĩka nĩ akĩhitha na ndaraumĩra, rĩu ũcio akanyitwo nĩ guoko gwa thirikari, tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ kĩngĩkĩregwo kĩũre, tondũ ndawa ya thirĩ no kũrĩha. Nĩ tũkoretwo tũkĩona ũgarũrũku mũno ũkĩoneka thĩinĩ wa mabengi-inĩ, nginya bengi nĩ ĩragera gũthiĩ macina na kũrĩa kũngĩ. Hihi mũratigĩrĩra atĩa mũgĩthiĩ na mbere gũkũra atĩ customer anyu na arĩa mũkũgĩa na megũthiĩ makiongagĩrĩra nĩ mamũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yerekereire? Biacara Sacco nĩ national sacco, toguo rĩu tũraria, na kahinda-inĩ gaka twĩna branch kenda. Gũkũ Nyĩrĩ taũni twĩna branch igĩrĩ, twĩna ĩngĩ handũ hetagwo Kĩawara, Karatina, Uthaya, Mũkũrwe-inĩ, Nanyuki, Embu na Thĩka. Na mĩoroto ĩrĩa tũigĩte rĩu kahinda-inĩ gaka tũkĩrũmĩrĩra strategic plan ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ nĩ tũrenda kwambĩrĩria nginya satellite offices na twambĩrĩrie agency iria tũgũthiĩ macinani o tũtaũni tuothe kana shopping center, tuka-appoint mũndũ na tukaiga mitambo itũ hau, mbeca mũndũ akahota kũigĩra hakuhĩ na kũrĩrĩa rũni hau hakuhĩ atagũtinda agĩthiĩ kũraihu. Kwĩna andũ arĩa mareyũkĩrĩria mena tũbiacara tũnini no mende gũteithĩka kuma kwa Biacara Sacco. Hihi nĩ mũrĩ na maũndũ mabangi nĩgetha gũtigĩrĩra andũ aya nĩ makinyanĩra na njĩra yerekereire? Mbere nĩ kũmathomithia, no mũhaka tũthomithie mũndũ atĩ mbere ya wambĩrĩrie wĩra wa biacara ndũngiuma na nyũmba ũthiĩ wambĩrĩrie, nĩ ũkũnindi wambe ũbange, tondũ twĩragwo kwaga kũbanga nĩ ũndũ ũmwe na kũbanga kũgwa. Na tondũ tũtingĩenda tũkũhe mbeca igakinya gũkũremerera kana onage tarĩ thĩna, twambaga gũthomithia andũ nĩgetha wa mbere mathire guoya wa gũkomba, wa kerĩ magĩe na mũtugo ũcio wa gwĩtĩkĩra kũiga mũthithũ, na makĩria harĩ andũ anini. Ũndũ ũcio nĩguo tũreka, na nĩ tuonete tũkĩmateithia nginya hawkers arĩa marĩ na gũkũ Mtumba, arĩa marenderia kũndũ guothe mũndũ ũhetwo license nĩ thirikari. Andũ acio nĩ tũranyitanĩra na tũtiendaga kũmeta customer, tũmetaga partners, tũmeraga ũkai tũnyitanĩre na inyuĩ tũkũranie. Ngwĩciria gũkũ nokuo mwĩrori wakwa wĩtagwo handũ ha wĩtwo customers ũretwo partner. Hena ũndũ mũrangenirie ũmwĩgiĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Thanksgiving. Ti ũndũ ũkorwo ũkĩona wĩ kambuni iria ingĩ, no tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ Thanksgiving kuma kũrĩ inyuĩ mũkorwo mũkĩmĩhe na njĩra ya nati? Nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho mũno makĩria, na nĩ twĩkaga mwaka o mwaka, na rĩu nĩ twĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ĩrũmanĩrĩire. Nĩ twĩkĩire maita merĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Cathedral, Our Lady of Consolata, tugathiĩ outreach, tugekĩra kuo, tugathiĩ Nyamashaki kwa PCA, tugathiĩ kwa Anglican. No mwaka ũyũ 2017 December turekĩire haha Itũnja, twahingire bara tukĩhera andũ irio haha. Kĩrĩa twĩkaga kahinda-inĩ kau nĩ gwetha andũ arĩa mahũtie na arĩa mabataire, tukaiga mbeca kando, tukahota gũteithia andũ acio. Ta hĩndĩ ĩyo twahũthagĩra ciringi 800 tukagũrĩra andũ irio na tũgĩtigĩrĩra othe nĩ mahũna na magĩkenera thigũkũ ta andũ arĩa angĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ Kameme TV tũrakinyia mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩmemerekia. Ndiũĩ kana hihi ũngĩra eroreria atĩa tũkĩmainagĩra happy birthday ya mũthenya wa ũmũthĩ? Kwenda kwamba kwa mweke ũyũ njokerie Ngai ngatho makĩria nĩ ũndũ wa Kameme TV gũkorwo mũkinyĩtie mwaka mũgima, na njuge andũ othe meigĩte harĩ Ngai gũtirĩ ũndũ mũnene, na ũngĩona mũgĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra kũrĩ na mawega monekete
nĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũrĩ macinani nĩ tuonete wĩra mwega wa Kameme TV tũgakĩmwĩra Ngai amũteithie mũthiĩ na mbere na weroreri ndĩmere atĩ gũtirĩ TV ĩngĩ njega ta Kameme TV. Nĩ twacokia ngatho handũ-inĩ ha biacara sacco nĩ ngwenda ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico ũkĩraga mwĩroreri. Nĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ maingĩ mũno ona maũndũ makoniĩ corporate social responsibility gũcokia harĩ mũingĩ tondũ hingo ciothe indo iria andũ maratũhe nĩ twamũraga kaũndũ tũgacokeria andũ na kĩrĩa twekire mwaka ũrĩa njohi yahingirwo nĩ president nĩ tuonire anake aitũ magĩthĩnĩka mũno tondũ mokĩrire metha njohi matiramĩona mũndũ ndarĩ wĩra athiaga na magĩikara ũguo ta andũ magĩrigĩtwo nĩ gwa gũthiĩ. Kĩrĩa twekire nĩ kwambĩrĩria product ĩtagwo unlock your potential tondũ mũndũ ũcio mbere yakinya hau arĩ na kĩũndũ enakĩo angĩka kĩrĩa kagatene na nĩ twamathondekeire program na tũkĩambĩrĩria kũmahe mbeca cia kũrarũkia kĩrĩa mũndũ angĩhota tũtakũmarĩhia njoherera twamaheire mũndũ 10,000 na makĩambĩrĩria ũhoro ũcio nĩ waritũhĩra nini no tuona acio nĩ maremwo twacokire kũrĩ endwa ao kana aciari ao koguo nĩ tũroria andũ metĩkĩre gũka tũnyitanĩre na mwaka-inĩ ũyũ ũrathirire nĩ tũraugire tũtue Ngai the senior most partner wa biacara sacco nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka ona ũmwe tũtarĩ na Ngai na koguo Ngai nĩwe ũtũheaga direction. Bengi citũ tũhingũraga na mahoya kĩroko tũkĩhingũra branch tũhingũraga tũgeta bishop tũkagĩa na kĩrathimo na ũndũ ũcio tũkona ũgĩtũteithia koguo tũkera Ngai ũka ũtuonie na nĩ twĩ watuonia njĩra tũtikũgwa na nĩ tũkũhota kũruta wĩra waku tondũ gũteithia andũ nĩ kũruta wĩra wa Ngai. Thiri ya gũkorwo mũkĩhoya mweire gwa Kameme TV tondũ na ithuĩ tũkoretwo tũigĩte Ngai mbere na nĩkĩo twotete gũkorwo tũkinyĩte haha ũguo na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra na rĩngĩ nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gũthiĩ na mbere kũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Kĩndũ gĩothe kĩna kĩambĩrĩria gĩtigaga kĩrĩkĩrĩro nĩ twagũcokeria ngatho tũrakwĩra o rĩngĩ thengio nĩ gũteithania hamwe na ithuĩ. Wĩra witũ nĩ gũkuonia mĩeke ya kĩwonjoria na kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere kũgĩteithĩka. Nĩkĩo twambe tũkorwo tũkĩrora ũrĩa ciringi ĩrang'ũrĩka na ĩrĩa ĩngĩ ona ningĩ tũkorwo tũkĩrora shares iria ciongereire nĩ ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhotoma. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere kũgĩtũtua mwĩhoko waku tũthiĩ na mbere kũtwĩkuonia njĩra ya kuonjoria. Ndenda gũtiga na thimũ ĩrĩa ĩragwo atĩ kanyoni karĩa gokĩraga tene nĩko karĩaga kĩgunyũ kĩrĩa kĩnoru wega. Mũndũ ũrĩa ũkagĩra tene nĩ akoragwo na kanya ga gwĩbanga akaruta wĩra mwega hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ metoro na akahota gũkorwo akĩona mĩeke ya bata na ya mwanya ya gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩonjoria na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho cia mwanya handũ-inĩ harĩa tũraruta wĩra nao na arĩa othe makorwo magĩteithĩrĩria producer wakwa mũndũ ũgĩtwo Mũcai na arĩa angĩ tũgagũcokeria ngatho. Ndenda gũtiga ngwĩre atĩrĩ thiĩ na wega tiguo na wega itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ thai.